ni datu ikasukura na jokoleta miaka 16 miega Nairobi Nairobi kesiko kiriko kia Nairobi riu gutira handu itarangaga ni ukia ngorire Uhuru Park no muno muno ndakoragwo bus station na muthurwa na kana gakwa ri tondu turagikoma jana ko ri ndagireire nja twambiriirie gukoma nja ni hatira handu ndagireire mwana thibitari ni ndagireire mwana kwa safara gatagati ngikirie konia ngithio haria bus station ngimwikia hau kiara ini ngimenya marori maka njumagiuka gukua giko gigiba ni megufokaniria na ku mona ni mwana ni mekumuthikana ku no ndegukwira mokoini makwa tondu ndakora kareko Ugu kona gaka nige kuku na gatirari ya kiedu gatireka atia. Ugu yona uhoro sinu kudito hira mundu. Choke ya ina kanyamu. Gedhigi kiwa mwana wakwa. Adoe mwana wakwa. Gisoka ohari ya hego ito mudurua. Detu ila tura akumia nasio social media. Na gusheni shona ila atumire dakuro rogo giuga haya. Siya mtumia nengu wadako mudikiri hanini nega dhamenya what's the problem. Mudue waku ugu kakuwa neka metabo iniri. Na ni mudu tutete muno tolida. Ika naona miakeru lagu etaya kugate weso ukraine. Aliyo iguru. Dake mkoraka hawa enji tane ili ugu. Gamo gaithi ya nadage gaitheka. Hale super center. Weso ukura hedeo. Eni. Kamu gak ide, maga, agak keide ka? Dage sirio yo. Nono dia mau ya kalau kan aku utuh nake, aja lah. Atau titi dan agere dan sukura mono aho tak kamu gak ide ka aku fole. Gaithe kama no mwerari wa Kenya Diaspora Media jitakwa Jeremy Damaris na leo kwa mkawa ino wa Limax Suit Apartment na tuga kudugo kune kwega weda kwa kuhuruka we na family yako kanona wewe wiki na mudhanya wao mothi nini joe ya tegaya tuwelete ni wedo na utari wedo doye gai na agikono duri wedo hana madhani meri mara agudhida niyoguo makagaba karagasha leo nifikuli yako lindo Dego kone todu halina mutumio mwe akoreto agitada muno mitadao nine eitha agimaka munyita baru agimaka muabithia agimaka mukuithia mirigo ya gimerito muno na hiyo na maudu mari awe mwenyewe aririe ona kei ni akinyete ando akona hi kahitirie na nikyo jugite ati todu platform ino ito tugite ni the community pillar turi akundu akunyitire ya ruriri ni ngumwe kamweke gaka nigetha e arie nigetha hihi agerie kuga maudu mari amamurito heire muno ngoro ginyage kinya handu ha gutigirira atiriri ati ni ekwaria maudu macio aririe Nikwenda wera ya umitabu ini, negeza tuwanani na mire waheze, negeza atuweli atiriri. Ginyagi ya haa hali, eha. Ada mara amuabithi yali, maleshidi ya eha. Nielirete, kana hii niara huga, nwe guthi nabire kuruweli la kihotoke yake. Nikwenda mitabu ini, tukia nilia na mire waheze. Mary, yes. How are you? I'm so good. Ni mire waheze. Ni mire waheze. Karibu sana. Thank you. Guwana hili wa metadaoni ini. Na gaini mwaga toni ya hekanyaga ukule hea doa ha. Nikuwa. Na nonye degu hekanyaga kawabe ugeithi eroleli aito AKDM. Nikuwa. Eroleli aito AKDM. Nidamu gaithia. Hidaliri. Mriega. Nidi nadhayo. Nini niyo siyo wita kwa mire waheze. Gurea kwa nejega. Amen. Nigweda mwereoleli wito. Otuerolele na otodhikirelie. Na niyo kuigua uhoroyo. Kiria ukwedaga kuigua. No ginya olegia na uhoro wago kuigua. Diha na muratoyo wako wa ugu ito Jeremy Damaris. Lirea. Daigwile ni araje tago kudirona. No ginyajo kenegeza tuge no horo wakwara ni. Negado muno, ne yes. Daiwa date yeka muno. Todo, dhikushi ni ukoleto kwenye maudu mengi muno maradhi social media. Na legia do legi maka hiyo, legi maka, maka agu, maka tuirado uru. Na mavina mara mego kuhuli. Nema igi muno. Niguwa. Legi muro wako legi ni moru waru. Age yako heo utogu wago dhikiri lio. Nobe kwa legi ni wakinya muiso. Niguwa. Na nikiole legi ni kule hea hanegeza guhe platform ino hote kuyalia. But now before we get there, kwanyu niko, mire. Wito ni ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Industrialia Nairobi na ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa mami etagwo Recho Nyambura na baba witũ etagwo Isaac Aburu na ngĩĩrwo na ngĩheo karũgano ndaheirwo nĩ mũtumia ũmwe-rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaheanirwo ndĩ wa thikũ igĩrĩ no gwitũ atĩ nĩgetha heanwo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo gwatuĩkire njĩtwo rĩtwa Esther No ndiũĩ ũrĩa mami witũ manduĩte maugaga nĩ mũnabii wokire kũu akiuga rĩtwa rĩrĩa ngwĩtwo ngwĩtwo Esther gũkĩgĩa atĩ ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mami na baba na mũnabii ũhoro ũcio ũkĩhana ta wagĩa na ũhoro wa kũritũha
Rä u ndiå kana nä maå macio macå ngä rä irie thiä ngaheanwo kana nä kä gä acokire gå thiä na mbere no ngä rwo karå gano nä ndaoirwo ngä torwo itå ra rä tagwo ndumberi kä ambu ngä heanwo kå u na ndaheirwo må tumia å tagä aga ciana etagwo hana na akä ndera o wega o ta å rä a ciana iria ingä ireragwo na ngä kinya ihinda rä a gå korwo ngä thiä thukuru ngä ingä ra na tharä wä ho wä harä a ndumberi tha ici nä kuo gå koragwo polytechnic twamä taga na tharä ya wa må må na kuma hau ngä thiä ningä stand one o kå u ndumberi cukuru wä tagwo karunga primary school na rä rä a ndathomangire kå u nä getha thiä stand two na niä ndarä må gä må no itanathiä stand two rä o mami å yå na ndikå må ä okangä ra anjä rire atä rä rä ndoka ndatå mwonjå ke ngå gä ra ndananjä ra nä we ndatå mwonjå ke ngå gä re na he handå ndä renda gå thiä gå ceria rä u twana tene nä waiguataigua handå nä tå gå thiä gå cerio nä twakenaga må no ngä kä rwo njoe tå kuo twakwa kå ndå gå kå nyuma rä nyuma mwana ndirä å ndå ngwä kaga na ndamwire kå u ndä na mä aka kenda koguo kå ndå kå u ndatuä two ta mwana niä ndirä wä ra nderutagä ra kå ndå kå u nguo ikå hå rwo maå ndå megwä kwo nä gwä kä rwo ndekagä rwo nä å yå tondå rä u nä we ndatuä te nä we mami wakwa to nä we wakä ndera kuma hau ndatwarirwo itå ra rä a kä na ngobu kå ndå gwä tagwo ndå nyå njerå ngä rererwo rä u ningä kuo na ti kå rerwo rä u gå kå no igua gå kå ndikå rutaga wä ra kå rä a ndatwarwo rä u ndä må ndå wa må irä tu wa wä ra wa nyå mba ti kwa mamu wanyu watwarwo aca ndatwarwo atä kwa må å rä a nduä two mami nä we wa njoya andwara kå å rä a nduä two niä njä tagwo mä rä wa njikå no niä ndetagwo esta wa njikå no ndathiä kå rä a tondå å rä a etagwo mä rä rä akiuga ndekwenda marä two macio metagwo esta akä ngarå ra akä njä ta mä rä rä u rä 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 a mä rä nä rä o ndakå ra narä o no rä akwa rä a kä humo njä tagwo esta rä u ndagä å ka na mathä na maingä kå ndå gå kå ndarehwo må tumia å yå rä auma na må irä tu wake å gä te twana tå ta twaga tå tiga gå kå rä u ndarehirwo ndere twana tå tå tondå må tumia å yå rä u nduä two rä nä araumagara na twana tå tå nä tå raga må ndå wa gå tigä rwo no no igua ndä na mä aka kenda na kå rä a ndikå rutaga wä ra kå u nä watiga cukuru rä u rä u nä ndatiga cukuru rä u ndarehwo rä u wä ra ng'ombe irä tahä maä na maä twamagä raga kå ndå kå nene må no kå ndå twambataga kä rä ma å ndå niä ndä na mä aka ikå mi na ä rä nä ndoä kå iganä rä ra mä tå ngi ä rä na nä handå å rathiä ithaa rä mwe kwambata å guo kä rä ma å tahurå kä te handå na o må thenya nä ndataha maä mä tå ngi ikå mi na ä rä ya na hä ndä mamwanyue kå rä u thaici na baba wanyu niä ndiamwonire rä ngä niä rä u kuma hä ndä ä yo rä u aneana niä ona rä u ona korwo no ndä mwone ndingä må ririkana tondå kuma rä u hä u hau aneanä ire rä niä ndacokire kå menya ta mä aka ä na na kå u mbere atä å cio wa kå neanire nä we mamuanyu tondå kå rä a ndikå mwonete na å karita rä mwe na aneana ndinacoka kå mwona rä rä u tata nä warakwä ra å guo rä u å rä u nä tata å yå å watigä rwo ä nä tata ya mamuanyu ya mami witå å rä a nduä two rä u rä u niä rä rä a ndonire nä ndathä nä kä ra kå ndå kå u må no må no må no ngä teceka niä ndahå ragwo mbara nä ndirikanaga hä ndä ä mwe ndathire gå taha maä må tå ngi å kä gwa umä te må gongo å kä garagara å gä coka rå ä å gä atå ka niä ndacinagwo na cuma hiå gå kå mwä rä ndä ra kå rutä ra nguo cuma ä kä ragwo rika å guo no ti å yå nduä two ciana ciake mwanake wake warä ho må nene nä we wanjä kire å guo akä njå ria atä rä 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 u mamie gå ka kuga må tå ngi watå rire å gä ka atä a rä u rä ngakä mwera atä rä nä kå gwa å gå ire å gå irie å gä ka atä a rä u niä ndingä hota gå tarä ria å gå irie å gä ka atä a tondå ndå ngä kä enda kå gwa ithie å kä endaga kå ndå gå kå rä niä tini ndarugaga niä wä ra wakwa warä gå taha maä kuna ngå gå thambia indo maå ndå macio ma må themba å cio he mwanake wä kå u wake å rä a kä hinga nda nä we å rä ruga na niä irio ndaheagwo rita rä mwe na ndekagä rä rwo kabakå ri kä na ngobu na nä kwa irio rä u yakinyä two handå ngä gä a waganu wa må themba tondå wa kå hå ta ndathiä tondå rä u kå u å guo gå kä rä mä ciä na andå nä makä rugaga irio rä rä u niä ona ndakora må rango ä må hinge ndageragä ra tondå ndirica nä iria cia mbaå no nä nä kwene tigwitå rä u kå u kwene ngaingä ra ngathiä ngoya irio ngarä a tiona ndarä a ciothe na iria ingä ngekä ra gå kå nguo-inä ngakua tondå kå rä a ngå thiä
guguthie kurahalira eni right riu ngai nokahonite to ndiramenya na riu kuri yari andu ni mari ya muno ni undu wayo ni ndaherithikire muno Jeremy wito ngiuma kou ngiuka Nairobi na ndokire na njire no Nairobi ndacuhereire marori magifokerwo waru ala inaye kai uko mundu wa mutheboriko I gisuhere ndugire no ina miaka igana urora hedio ndari na kindu miaka 13 tu hahu ni ngiura ngiuka Nairobi ndoka Nairobi ndacuhirira rori ndoka Nairobi ndacuhireire ndonire rori ni yarikia gufokerwo ngiona ni megwikira hama na waru ciarikagira gufokerwo riu gwitu ngihaiba ngeingira hari akona ngicoka ngeingira handu waru ini ugo matianyonire makio hahama riu nie ndokire ndicawa na urugari wa kiri muingi muno urugari wa waru we na hama iguru No ni dage kinyire na. No rudu akire na kireba. Asa ndia ni na kireba. Okay. Niku kwira kuria ndohera kireba. Riu ni woka Nairobi. Ni ndoka Nairobi. Nairobi woku ndoka ri. Ni ndaiguite atiriri kuria makiuga. Mamu wa wakoragwo Nairobi. Kogwo ni ndeciragia atiri no ta kuria muciini undu ngithie ni handu Nairobi uguthie na mucemanie nake. Riu ni riria ndokire Nairobi ni ndagire kihuruko. Riria waru ciambiriirie kubokorwo ri. Makiona ndacomoka ndaruga na ni tondu ni mamenyete riu na kugwito ri ni ndu ndi akwira ni ndatonya ati nyumba twene ngaria makinyona banyona arikiro wajiku niwe niere ndi ehogurire makindengeria makindengeria na ni ndari ihenya riu ngithie ngithie ngigirite riu nguru arori ngicia macungwa ni matiacokire kumenya kuria ndagerire riu rira manjetire ni ithiti magicoke nigetha to gutiga kirethimo atire u no nginya makinya mucie mauge atire waji kuni aracuhireire rori na turamutigire Nairobi Nairobi uguthie kumwetha riu uhoro ucio ugikara hau kuma hau ngituika cukura haya ni utuika cukura ni ndatuika cukura na jokurita miaka 10 na itandatu miega Nairobi Nairobi kisiko kiriko kia Nairobi riu gutira handu itarangaga ni ukia ngorire Uhuru Park No muno muno ndakoragwo bus station na muthurwa. Ina ngara. Ruhindo ni mwakoriko. Tena muno tondu ucio kuraini ndauma riri. Ndauma hindi no muigai wa Njoroge aina rwimbo ruria ruinagwo kigutha. Na bado ona hindi uinite kigutha ri no ndaikara ta mwaka umwe kuu. Tondu hau niho niyo mandutire a muigai no mundu uria wandutire kuu ri ni warukemi mundu uria wandutire ucukura-ini kuguo na ni maramenya ukiari oro ni maramenya ni moe warukemi ni muigai wa oro si wako miaka igana ucukura-ini miaka 16 miaka 16 ru I mean kuguo ni andu atwetaga street families yes mwari na githaku kianyu ee ni ndathie kuria ri kuria ucukura-ini ri tondu ni andu itoi na riu rugeria mararia ni githweri kuria kinangofu ndungiigua riu ona ungiiguire kinangofu mundu uraria githweri ni kuina mundu ucio ni wa bata muno you are right riu guku ndoka ri ingikamenyera ruga yawe ri mararia ri ne ndida ikaikarire thiku cigana ona no haria ndathire ndakorire twana twega muno haria bus station na niye ni kuona ndonire ni gwatuka na ndire handu ingithie ngiona twana turehumbira na maratathi kuu ngithie ngimakuhiriria makinjuria we umetoka wapi ngimira ndire igwa uria murauga ngijira we ri umite ku ikimahe karugano gakwa wega kuria nyumite na uria njukite aciari aku meku ndiui riu magikinjira turiceraga nawe kuma hau tukiambiriria gucera nao na gwakinyaga mathaa macio ma hwaini tugathie kuria mikawaini ria minene mairio maitirirwo matangiine tugathie tukamoya tugoka gwithuranirio gwathurania makoro irio mikoro ya ngima chipsi maide bago kumuka githurania iria njega mugakiria riu macio nimo maisha maria ni ndatura ihinda ria miaka 16 miega we Yeah. Na hindi na yodha gutiri mudu wanyu kuma na ajira uka uweza? Gutiri. Lewa, how do you show kura iniri? Ni hodoka kuheru waka ruga noka unimutumia, wali mudhuruwa. Todo ni anyo, ni manye deta muno, todo ni mauna ka nini doka kuko uli. Ni dageragia kuihepa mitugo muno ya ushukura na ni dageragia kuietherera muno tondu ni ri kuria irio ici ri ni ni ciathukagira muno although no dasi ri agai no ni dageragia kwetha arata
ado atumia ya thoko riu ri mutumia umwe ni ajuririe karugano gakwa ngikimutariria akiringithania uhoro ucio no rio I akinjoya akindwara kuri andu aitu guku kiambu andu aitu mena indo muno na meha kiambu dubeli mena mafuroti mao mena misia guku waheanitwo kana andu anyu angi ariku riu sister siakwa brothers riu andu aitu riu aria tuciaranirwo aria tumite demwe nao right tondu riu ithwe twaciaritwo twi ciana 10 na 2 na nie ndari wa 10 na 1 riu kuma hau hari nie no kage kagiru na dewa 84 guciarwo riu ri ndagithie kuu ri andu aitu ni mandegire makiuga matijui na matikwenda uhoro wakwa ciathire ciikurukire nie ndagicokire o mtaine na ngiambiriria gutwarithia muturire na mbere o kuu ndakimenyerete riu watoro wa makora maria gima kana hedo marakwira ndakora andu ahiku andu mena miciao andu mena mafuroti mao makora matirakumenya I matijui Allah ageria gutaririo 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 ri makiuga nawe wamenyire atia ni anyu na mutikaranitie nao ah ti ni ndamenyire mutumio ri waheire ga story ri ndathi ndamutaririe njuririe ati ri guku niki wikaga kairitu gikimunga kimwiraga ngathiaga hau muthenya o muthenya o muthenya ni ahe atuma sungwa athi ngaikara hau ringi akangurira cai na mugate rucine Oguo guo guo tukimenyerana tukimenyerana riu ni ndire kumenya story ciakwa tondu ni arona ni ndirageria kurira aria riu ni ho aringithanirie story iria ndiramuhe na iria aiguite akiuga he mutumia witagwo nyina muthoni na he kairitu gake aheanite riu oka unganisha uhoro ucio akiunganisha uhoro ucio no finally ni ndacokire kumenya andu aya madegaga ri ni aitu ndeto ciaranirwo riu thuthaine na gukuguo nitwacoka twoka twamenya na ki no nginyo muthe ona tumenyanite matire majitikira wow na riu ri ni gucoka ucemani na mamu wanyu ni mami to ti acemani ni nake ndacokire kuigua ni akuire akuire tene na ona baba akuire tene riu acio waciari gutire mundu ndacokire ucemani nake riu tigaya riu tata wanyu nake watwarwo nake gwake kinangovu ri ni mugucemania ni ukwerethera uhoro kana tata ngia mamu wanyu gutiari tata unge no ni kuri mama mama itu amwe umwe aikaraga Mombatha no uria ndacokire gucemania nake ni umwe wari kuri gwitagwo Jafini ucio niwe ndacokire niwe wanyonithirie acio riu niwo andu aitu riu twathie na uhoro uria wa akieririo no tondu ndungira simisha andu magiikare nawe matekwenda ri riu no nginya ingiacokereire maica makwa mutumia uyu nake waheanitwo kuri we wetagwo Hana wa Dubeli guku wauga wathomagira eho e muoyo ona ni thiaga kumucerera ni thiaga kumucerera eho na ni acokire akigura kamwana keho na riria agitunyirwo nie koguo ni agukwira ni ahetwo we ni agwikara thoga kwira ni ahete uhoro ucio othe na ni akirite mukonde kuga ati andu aria ni aitu to ni amoi wow ndakari utucoke haha woka Nairobi watuika cukura riu miaka 16 ri I mean na wi muiritu ri weciragia atia ah ndiri undu ndeciragia tondu ndikiuma na undu ungiingika no kiria ndekire ni ndageririe kwamba kwehagirira ciana icio muno gei gevie adwa ya makeina awaruke mi makeina ri ndio niguo mainagira haria marigiti magacoka kanitha wangikoragwa haa nyama kima ngathie ni ndathia kuina hau aruke mi ni adeithia muno ni cukura ni adeithia muno mena mutumia witagwo miri nyambura ngai ya marathime miri nyambura ni aheaga nguo cia gwikira na mudu ugwitwo waruke mi ni aheaga mbeca Dathi daina hau ringi akahe 50 Dathi daina hau ringi akahe igana ukiringana na uria kaseti gukigurwo tondu onake no gugiethe gwethaga no ni dathi ya hau ona muigai wa Njoroge maina no maheaga kanyamu riu nie ndambiriria maisa macio na dathi uriona makuo macukura hindi no riu ndu ni ndoigwa ni ndirakihe oguo no riu nwe wi gucukura ini ndungigithera tondu nguo ici no cio rigithi gukoma nacio kuria thi Nei ndure kiuma wina giko nake uria ni ari gitiraga kuheaga nguo muthenya o muthenya ithe ti nguo iria kuheo kageria kumenyerera na riu kuria gukoragwo na ugwati muno waheo nguo cia kinya inya
Rĩu no ũgĩtindagire ciothe ciĩ mwĩrĩ nĩkĩo wonaga magĩkĩra makuo maingĩ tondũ waiga thĩ rĩu icio nĩ ciathiĩ rĩu nĩkĩo wonaga cokora ingĩ nĩ wonaga mekĩrĩte nguo nginya nditũ kũmakĩra tondũ ũrathũra ũcige thĩ ciũre waciga thĩ nĩ ũguo ũhoro wacio nĩ wathira rĩu twekaga ũguo ũgekĩra nyingĩ nĩgetha ĩno igũrũ yagĩa gĩko karuta ũkahũra wahũra rĩ ndwagĩtigwo njaga tondũ waiga thĩ atĩ weterere ũgacenjia rĩu ĩyo ũhoro wayo nĩ wathira rĩu nĩ ndagĩikarire o ũcũkũra-inĩ ũcio o warokemi nĩwe wandutire ũcũkũra-inĩ akĩndwara handũ wĩra na gũkũ kayore ngĩandĩkwo nĩ cũcũ warĩ ho mũkũrũ na cũcũ twaikara nake mĩaka ĩrĩ nĩ acokire agĩkua cũcũ akua ciana ciake ciakĩnjĩrire tondũ tũrandĩkanĩte nĩ ũndũ wa mami rĩ na rĩu mami nĩ agĩkua rĩ rĩu tũtikuona bata ũgĩkorwo gũkũ tondũ nĩ twarĩkia kũhurũkia mami rĩu niĩ nĩ ndageririe gwĩciria kũrĩa ngũthiĩ no nĩ ndeigĩire ngiri ciakwa ithatũ na cũcũ ũcio nĩ anyendete mũno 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 nĩ aheaga ona mbeca ona itamũrutĩire wĩra anjĩ nĩ ũndũ wa maũndũ na akangũrĩra tũkuo ĩ tondũ nĩ ndakĩmũhete rũgano rwakwa ruothe agĩkorwo anyendete na wendo wa magegania rĩu rĩrĩa akuire niĩ nĩ ndahanire ta ndaringwo iringa tondũ nĩ nguonete nĩ ndagwa moko-inĩ ma mũciari mũciari ũcio nake nĩ andiga nacio ciana iria ciatigwo nacio itirandambũra rĩu ciranjĩra mami rĩu nĩ akua rĩu we no ũkĩehere nĩ ndaherire ngĩcoka taũni no rĩu niĩ ndiacokire gũcũkũra rĩngĩ ndokire ngĩtonya marigiti ngĩgũra tũindo ngĩtumĩria na gũkũ mũthuri wa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũmomore ngĩambĩrĩria kwendagia na ndendagia karati na ngĩendia karati niĩ ndĩ mũheani o biũ niĩ ndirĩ guoko kwa biacara ona hanini niĩ ndonaga andũ makĩendia niĩ ndirendia akorwo ngũgũrĩte karati ireve rĩa ciringi igana ngwendia ciakinya igana ici ingĩ nĩ kũheana ndĩheana rĩu niĩ ndonaga mũndũ wothe akĩhĩtũka ũkoe karati ũthiĩ ũkarugĩre ciana ũkoe karati ũthiĩ ũkarugĩre ciana koguo ngiri iria ithatũ ciathirire itarĩ ũndũ njĩkĩte rĩu niĩ ngĩona namo maica anga nĩ mekũritũha mũno nĩguo ndaumire hau rĩu ndwamenya nĩ ngĩnenehire nĩguo rĩu ndaumire hau ngĩciria njoke gũcũkũra-inĩ tondũ kũrĩa rĩ gũtikĩrĩ na mĩnoga mĩingĩ na tũrathiĩ na kũrĩa ngari-inĩ tũkaheo rĩngĩ nĩ mũndũ kĩbaũ kona twaheo rĩngĩ gakũmi ũguo ũguo ngĩona njoke maica macio handũ wa gũtindaga ngĩendia hau na nĩ kũheana ndĩraheana nĩguo ndathire harĩa ndathire ngĩaga twana tũrĩa twaikaraga natuo niĩ ngĩthiĩ handũ ndĩ wiki tondũ ndendaga kwambĩrĩria handũ ndĩ wiki nĩgetha ndigathiĩ kũrĩa tondũ wona wamba wathiĩ wĩ mũgeni wambaga kũhũrwo nĩgetha ũmenyerane nao rĩu ngĩona tondũ ndikũhota mbara rĩ thiĩ handũ ndĩikarie wona ndeikaria rĩ rĩu arĩa marĩngoraga hau nĩ niĩ ngũmakaribica harĩa tũrĩikaraga mũthuri ũmwe akĩngora handũ ngomete angora handũ ngomete rĩ akĩnjũria nĩkĩ ũreka haha ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndaraga gũkũ wĩtagwo atĩa njĩtagwo Wanjiku rĩu ndũgũcoka gũkoma nja ũkanga kuo nĩ kũrĩa ũrĩkomaga agĩthiĩ akĩndwara nyũmba harĩa hetagwo wathũci tene harĩa OTC o hau kĩanda agĩthiĩ akĩnjĩra gũkũ nĩ gwakwa na nĩkuo rĩikaraga kumbe nĩ rũnjini akĩngomborera rũnjini niĩ ndiumĩte ngomete na mũndũrũme nĩ akomire naniĩ na akomire naniĩ ta kĩa hinya na niĩ ngĩona tondũ nĩ nginyire nyũmba rĩ ngĩona rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩigĩka hau nĩ ndagĩire nda aiya na ndimenye rĩu ndagĩa nda rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩna wandĩa no thĩna nĩ wagaga kũndĩa mũno tondũ ona ndĩna nda no nĩ ndacoka harĩa warũkemi rĩu kũinaga rĩu ningĩ rĩu ndathiaga na nda yakwa hau kũguo ona mũtigũcoka kuonana rĩngĩ kana nĩ arĩũkaga niĩ ndiamuonire niĩ ona nyũmba ĩyo rĩu kwanza ndacokire kũrutwo na bunjo tondũ nderirwo nĩkĩ ndĩreka nyũmba na nĩ thaa inya ngĩmoria ndĩreka nyũmba kĩ na nyũmba nĩ ndĩrakomboreirwo na nĩ ya mwene na arathire wĩra nĩ egũka rĩu ngĩrwo gũkũ ĩkoragwo ĩ rũnjini uma ngĩmera aca ndingiuma tũkĩambĩrĩria ngucanio bainarĩ nĩ ndakiumire na ngĩmenya ciarĩ rũnjini rĩu ndagĩcokire kũrĩa warũkemi wakwa ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria no ndũrĩ na kĩremba hĩndĩ ĩno yothe aca nda nĩ ĩraneneha kĩremba gĩkĩnjĩkĩrĩtwo nĩ warũkemi njoheirwo kwa warũkemi nĩwe wanjohire kĩremba na njikarĩte o ũguo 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 nĩ ndakĩgĩire kana kana gakwa rĩ tondũ tũragĩkoma nja nako rĩ ndagĩrĩire nja twambĩrĩirie gũkoma nja niĩ hatirĩ handũ ndagĩrĩire mwana thibitarĩ niĩ ndagĩrĩire mwana kwa sabara gatagatĩ wow
ndagirire mwana faragatagate haria muthuru ogikira ogu umumanite na guku mwena uyu ngiugikira hau niho ndagirire mwana ani ndi aturirwo ngigie mwana asa ni ndagirire mwana uguo ni andi amenyire uri guthiaga na ndi akigite yongi ndu ndagirire mwana uguo kumba hau fara ni mwana wakwa aikarire ihinda ria wiki ithatu atari nguo tondu furaneri adekirite niyo ndamuire ngimuikia atumia magiuka makimurengarurira ngikirwo thie ndithambe na tukaka mukawa kangiga acioro ingikoragwo haria marigitini ngigithie ngithamba ni kuma hau ni ndarera mwana wakwa no o irerainä rä tondu wa gukorwo tugikoma thire mwana ni agiire heho ni gukoma thi na mutiri indo cia kwihumbira na hindi iyo ni twamba tuoranwo na warukemi tondu ndi ndirahota gukorwo ngikinyira warukemi tondu riu haria ndaikarire riu ndambire kuhorera huruke ngikorwo riu ndi na mathina maingi muno ni ndagiika nake warukemi aroria atiri I mutumio muiritu uria ri nari na ndari kagu athire ku nginya haha kanitha-ini tondu ndari muthii kanitha muno ndarokaga tene ni ndahuraga iti tondu warukemia kiambiriria kanitha nyamakima ni ni ndari wa mbere kuu kiambiriria kuu ni nie ndakoragwo njikarĩire gĩtĩ kĩa mbere riu ndagĩikara ndaikara ndaikara o makĩũragia kũrĩa thiĩte matiranyona mwana wakwa nĩ ahuria heho rĩu rĩrĩa ndahotire kũmũkua nĩ ndathire kanitha-inĩ rĩrĩa manyonire makĩmaka hau hau gwatũmanirwo macũũ makĩrehwo ndareheirwo macũũ ta matano na nguo ikĩrehwo mwana akĩohwo ngĩreherwo nguo ciakwa ngĩrwo ndĩthambe mũkawa wetagwo gaica njirũ warĩ hau ngĩgĩthamba mwana wakwa ngĩkĩmũhumba nguo na mũtũrĩre wambĩrĩria gũtwarithia no ona ũgĩtwarithagia tũtirĩ tũrauma nja tũrĩ o nja rĩu ona mwoima kanitha ndũgũrĩ rĩu gwagũthiĩ aca ũgũcoka nja na nĩ maramenya nĩ marakũria nĩ manjũragia nĩ moĩ ndĩcũkũra ĩ makĩmenya ndĩcũkũra matirakĩmenya cũkũra ikaraga nja rĩu niĩ matianjũragia tondũ nĩ moĩ o ũguo rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ wanjũririe njikaraga kũu kana kĩ no gũkĩgũrĩrwo indo icio ndagũrirwo na nĩ magĩkire wega onacio no ngatho mũno niĩ nĩ ndagĩtindĩka mũtũrĩre ndĩ nja mwana wakwa arwara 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 ndona gaka kana nĩ gegũkua ke moko-inĩ makwa na tondu riu ndio ku itu ni na kuri na aya ndo itu ni madega ri na ndio ni na kungurutia ndoretie na kuri ni ngiona kana gaka to ni gegukwa ka ni ta twana ta turia tukora ona guku turukana kahinjita mutu guo rona nginya mahindi miki ha yumirire guku gatiraria githori karaga bo hi hi ndathie kinyata matirenda guthikiriria ndĩrerwo nyambe thi njũke na mbia cia kandi matirenda kũigua ũhoro wakwa thiũrũrũkire nĩ nogire niĩ ngĩmenya rĩu ũyũ mwana no ndeire nĩ ndamwĩkĩria ikonia ala ũgĩte ĩni ngĩkĩria ikonia ngĩthiĩ o harĩa bus station ngĩmũikia hau kĩara-inĩ ngĩmenya marori makanjũ magĩũka gũkua gĩko gĩkĩba nĩ megũbokanĩria na kũu mona nĩ mwana nĩ mekũmũthika na kũu no ndegũkuĩra moko-inĩ makwa tondũ nĩ ndakora kareka ũũ rĩu kona gaka nĩ gegũkua na gatirarĩa kĩndũ gatireka atĩa rĩu ngĩona ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhĩra mũno no wĩtĩkie ngai witũ e hinya mwana ũcio rĩrĩa ndamwĩkĩria ikũnia tondũ ndiarĩ ohete ndamũte kĩara mũciari no mũciari ndathiĩ na kũu ngĩciria ĩ nĩ kĩndeka ngĩikara ta mathaa mana itarĩ ndĩracoka na hau hakiri kĩnjĩra tareke thiĩ ngarore mwana kana nĩ akuire ngĩthiĩ o hau kĩara-inĩ ĩ nĩ ndakorire mwana wakwa aumĩte ikũnia aikarĩire ikũnia rĩu akĩrĩa ngima yarĩ hau karĩ na mĩeri ĩigana kana mĩaka ĩigana mĩeri kenda wau ndamũkorire akĩrĩa ngima anyitĩte ũguo anyona agĩtheka niĩ ngĩrĩra ngĩthiĩ na andũ matiramuona hau ndũĩ ciana cia cũkũra nĩ igĩthiaga kũu ũguo kĩrĩa gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nake aca to rĩu rĩ ĩyo nĩ ĩria yacũkũra mũno rĩu ndũngĩmenya kana nĩ nyina ũmũigire hau na tondũ o kũrĩa ũguo kwĩna cũkũra rĩ rĩu matingĩciria atĩrĩ kana nĩ mwana wa kuruma ambata harĩa igũrũ kana nĩ kĩĩ tondũ gũkĩrĩ ona aciĩ tũcũkũra tũkĩrĩ o kũu na no tũciari niĩ rĩrĩa mwana wakwa nyonire agĩtheka niĩ nĩ ndarĩrire mũno ngĩra ngai honeria mwana ũyũ ngĩthiĩ ngĩmuoya
choke ya ina kanyamu. Mhm. Ah, gedi gikio mwana wakwa. Ado ya mwana wakwa. Gisoka o hali ya hego ito mudurua. Gidhi gyalia na atumi yashio, akora gohau. Na gikora mutumi yoge wali na mukawa hali ya maligiti hauja. Tumikawa tu tukora gohau uguoja. Kimwira madhena maria dena, mweta goa maitha. Mutumi yosio ni ada iviria muno. Todo ajiriri atiriri, mwana osio amu tolire kathibitari geta gorodis. Mwana osio agithi agithondekwo na mwana osio akiagira. No kuma hau mwana osio ndacokire kurwara ringi. Ona ndamwoire muhonu athire kurutwo heho iyo ya githuri. Mwana osio akiagira na akiagira twariaga hau ha wa maitha. Ndandikiirwo rucini ngaria kiria ndirenda tikiria makwenda kuhe ni kiria nie ndauga nguria savasi niyo ngweyo ndauga nguria mandathi ni monguheyo ona njuga nguria irio na hindi yo rucini no nguheyo ngaria rucini ngaria raji ngaria sapa mahinga wira ngakoma hau mukawaini na ngicoka akihe makonia maingi muno na makatoni ndaraga hau riu rucini ri makihingura wira tha 11 tiguo ndigiukirio Leo daga ikara kuto kwe narugalere mwana wakwa na ithe dake ambiriri aguthie wega. Mamugurira nguo mwana akoro esa wao na kwe hinde riu wa maitho ucio amuoyaga. Tondu kwa nyumba yao yakoragwo hau nyama kima ni mari na kafuroti ke hau nyama kima. Ingi akamuoya magathie nake magatinda nake na kugajira. Waji ku tondu hotaga kurora mwana uyu na ndiu kana ni umuthambagia. Ke thie ngathie na mwana uyu tugatinda na kuga gathambio ni muiritu wao wa wira tondu nao mari na sister yake na ke ari na kana kanini. Magithie na kuu ri mwana wakwa akirerwo wega. Oginya hindi ria ngai akinyire hindi ya kunduta. No nigetha ngai andute ni ndamba ningi ndacoka mwariro. Ndambiriria kwendia ningi tukaratio turia. Ngikorwo ni muthuri wari mukuru. Akinjira atiriri. Ni nyumite na muthuri wa miaka ite hau. Akijuria ri wanyona handu ngimiraca ni ndirira kuona. Akinjira nie ri nyumite na guku Tanzania. Na ndumitwo ni ngai ni tondu waku. Njuke ngwire atiriri wira uyu uraruta ti waku. Warahuke uthie utungatire ngai. Na wagiriire kwariria ngoro cia andu aya magaruruke. Nie kuma hau kuma muthenyo ucio ndambiriria kuhunjia nginya umuthi wajiri kuhunjia ru street ini ngiambiriria kuhunjia ku street ini ngiambiriria kuhe andu uhoro we na ni uhoro maraigua nie ngiambiriria kuhunjia hau niho ndahotire gwikomborera nyumba asiringi ngiri igiri o ku muthuri wa gacaba ni mekuhotha ni marakihotha he muthuri umwe wangorire ngihunjia haria hetagwo afia center agethikire ando niwe waheire ngiri ithatu ngithie ngikombora nyumba na ngigura kamukondoro tukambiriria maisha meru na mwana wakwa riu tumaga nyumba tugathi kuhunjia twahunjia tugacoka hau no nie riria ndambiriria kuhunjia mbia iria ndonaga ndathia tugetha irio tukaruga na ciana ici cia cukura tukarianira uhoro ucio ugathira nie ngecokera kuria kanyumba karia ngekomera riu ndagiuka ndindikite muturire ndindikite muturire Gayo kada dimete, ada dimete, ni direkani dha, no kuhujio guo ku. No nuri kana gado mama ko mwina ushukura mweta na gatya, amugimenya mweta gwa ate. Ah twari na nyabura, twari na karo, twari na furugo, twari na Mike. Twari andu ingi. Nuri wa mona thutho ucio. Kwa he muiretu tuonanaga nake muno, eta gwo joki. No we ne umire ucukuraine. Na agithia gikombora nyumba ndodora ee he muiretu ngiwitagwo nyambura twamwitaga nyambura kanini twari na nyambura munene na kanini munene ni akwire no kanini ni atigarire aikaraga rungai ni ahikire ee we kireba na ukuheruko hindi no rahunjia ndoheruko aruke mikireba ni riria muthuri uri anjiriri oguo ri ni ndatuire matu ma gutungata ngai tondu ni ndonire muturiro wakwa mbere ni wambiriria kugaruruka ngikorwo ndahunjia ndaheo ngiri ithatu ri na aria ngukite na ngiri ithatu ciakwa ciatonyerera ri riu undu uria ngwika riu ni ndue matua ma gutungatira ngai tungikiambiriria gutungatira ngai na kuhunjagia oguo
kiria dona tukaria na cukuru horo cio gathirira hau riu niho ndathire kwa rukemi tondu ni ndare irio na kiroto riu ndathie kwa rukemi niho ndoheirwo kireba nginyo muthe kireba kiu ki mutwe ni njoheirwo kwa rukemi wikaita na kemi aka igana riu ngicia ni ta miaka 20 miaka 20 kana miaka 10 na kindu hau ugu Wow. Hey, isho diroe. Leo woku nedraigwa ni wainire kana no kuhuja tuwe. Tonogu woku ni wainire. Nedraigwa wainaga kana no kuma dansera. Ni kuma dansera no leo ni nedraigwa. Oku kuwaina rebaru wako. Okay, na leo tondu leo detuire shaku ikole tuige dhira u social media. Baitha nyabe joli itana bagu dhihau. Mwana wako liweko? Eh, leo ni maudu munene. Mothuri ni mwana. Nioe maudu mwadha wajira. Nioe roga noru uote. Kutiri kidu watoi. Leo lili ya wadhera na watu kanu wahuji. Yare dogo soka usoka kule adu wanyumere noni mwadu ulea. Hau ni hotu waka konyita nila. No matiri mete kila fiyo. Leo nolona talu igege ya naga dhena. Talu kuhete mwanosi ya wako wa madhi seko ura mufira. Magikani ya mufira fara. Ake godo kone igali. Ake atoro wa motu Maitamana uguo. No. Dia dama hole ire thimu ngikimera mwana wako ethibitali majirie jugurike na maundu makwa riu riri okuona ndu riu wa muthembo cio ni munyitanire ngai ni okiria muturire waku na riu ni makuonia ni anyu no matigenda guguthikiriria riria wina thina riu riria don ndio guo ri ngienda kwira ciana ciakwa tuikarie na njira citu okay ni dubeliko no itako family yao acio Korea my sister hikite ri Korea kwanyu kuuraiga kwa ndwanyu kwa ndo itoru witoru no igwa kwa ri mukuru no ri Korea ri ni Korea sister ako ahikite umwe ni Dubeli o Dubeli ari aku Dubeli matukaine kundu gwetago etago nyokafi ru ando ya ndigo kamwali na ciana ingi 10 na 2 aingi ni makwite Waiga mali sana sikana 12 12 na ni dali wa 10 na okuyete othe mathie tondu beri ni tana makoretwo me Dubeli no ru matigicokete taru mu akoragwo haha Juja nikuo magurire nikuo maikaraga haya ungi ru uria ru wa jokete ri ru uria munini ri nake ari Dubeli nake ru ni umire ku aikaraga haha mugumo Mugumo ri wa ugu. Kugo na hati andu mucemanagia. Gitamayu. Tucemanagia ne ngienda guthikwa itakire mundu ngi njuria. Ndu mutigarite igana. Ana. Kuma ndu 12. Wow, pole sana. Now, let's come back to this. De tuira turakumenya nacio social media. Na gucene cio na ira tumire ndakororo gukiuga haya cia mutumia ni ngwenda kumuthikiriria hanini ni getha menya what's the problem. Mudu waku uguka kwanika mitamboini ri na ni mudu tutite muno tondu ari kana ona miake ru ragweta yaku gati bicukraini ari iguru ndake mukoraga hau enyitane iri uguo ngamugeithia na ndangengeithika hare spasenta bicukra hede eni ngamugeithie maga angekeithika ndage sirio yo no ni ndamuhe akarugano kauti nake ajira Ata titi dana gerera na sokora mono wa ta kumugeithe ka gubore. So ugo soka usamani nake ku. Uyu to soka gusemania nake thutha ini na guko twathie kwa ni doka ndoka pio pio na guko. Na doka ari. Ni ndo ndirathie kanitha kuria kwa rukemi. Ngai ndathima muno. Ngai ndathima na ndagia nginya ngari. Eh na kuhujio guko. Eni. Dagi ya gari igere kwasa. Ndatuika dereva mwega muno. Riu ndi harakati ne ici ri. Awaruke mi mangiendire guthikundu ri. Ukoro gwi kundu kanitha irathii ri. Ni ndaheanaga gari. Na ringi ngagituika dereva wao. Ni kuri kundu twathiite mathiko. Twathie mathiko ri. Ma mundu gwitwo Joy Riria. Twathie mathiko ma Joy Riria ni ho tuonanire na muthuri uyu. Tuonana na muthuri uyu andu mamuona makimuria uyu turaga kuwi wakiririe uguo niki ruta kaundu tuigue tuhurwo mbica o hau harakati-ini cia kuhurwo mbica na ithithie ngahurwo mbica thimu yakwa ri ndiari njega ngikimwira atiriri reke tuhurwo mbica na thimu yaku ri nguhe namba ri unjikirie ki mbica ndanjikiirie tutaumite kuu no ni aheire namba yake we mwenyewe
no aheaga o mudu o wothe tondu riu no amenya no mudu ukiuikaine ahea ehe namba he namba oguo ni ndigutumira kindu ni tukwendete oguo riu ni agicokire riu tukimenya no oguo horoine wa namba toikara kahinda ka wiki ta idato ni ahuriire wiki ta igiri oguo ni ahuriire no ni andumira mbica ngira no ndire mbica kota gicokagia ngatho ngoretwo ne tumihang'o nikio ngoretwo tutekwaranirie wanjirie wikaraga ku ni njikaraga Dubai Dubai ha Dubai ha hakuhi cukuru-ini oho ya ndigiuka na kuu ri ndi ukangikugeithagia ngikamera ni sawa tutaninite thiku igiriri akinjira atiriri nyumite na guku Nyambari na ngereire no ya macani ya Limuru wanjirie wikaraga Dubai ha njuke ngikugeithagia gikimwirira gikimwira we wakinya cukuru ni ya Dubai ri ndugakire hau uhurire ni akihurire na giuka gwakwa na ngikena muno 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 ngionete muthuri wa bata uguo aingirite gwakwa ni ona ndenda akira mundu amenye atiriri nganie guku ni okire ni twagithire uguo tukimenyana tukimenyana muthenya wa kere kuonana nake ri tuma hau ri ni tuikarire ningi ta thiku ithatu tugicoka kuonana nake ringi ngimwira ni urakinyire ni wakinyire na thayo onawe wanjirie ndicokagia ngatho onawe ndwakihuriire unjire ni wakinya ugicokie ngatho pole pole ngijira riu ri ngimwira riu ri ni ni nyendaga kumenya tumaundu twaku twiri kana tutatui tumenye uria tugutethania ni ndio ngai ni andathimite muno akahe utuhia tuigana ona ni twacemanirie haria hetagwo haria Juja kamukawa kena hau uguo kianda akinjira tucemanie ho nie ngioya ngari nake akioya ngari yake tugithii tugicemanie hau tondu ni hwanjirie tuthii tucemanie no nie ndiri na undu ndi naguo no ri ati kwenda mundu na no kaigua ni wendete nyimbo cia mundu uyu na mukiriri ucio akiraga ti mwega undu uri ungi wa keri ni njiguaga ndeto ciake ikiario muno na gukunja na ni ndendaga kumenya uma kuma theini wake ni akiheire karugano kihe karugano karito muno uri aguire uri akoretwo na mathina maingi uri atahitwo indo ciake uri na mathire maingi agikihe turugano tuu tuothe na nikio giatumire akire ni tondu wa mathina ngijirona riu ndo icio urona tukiaria ari ona ciene ciakwa hwai ni irarire na ndiwe kiria ikuria ngiringwo ni tha ngimwira atiriri taba uhe namba yaku gutumire tubie twi haho matumire ndamutumire ngiri ngimwira matumire akijani thengiu na ndakena muno kuma hau ndingiendire ciana icio irarire ndamuragira ngamuria ciana ni irire na tufesa nguonete tunini gakira kira ciana isawa gakimaikiria kindu oguo oguo hindi iyo ri tondu ahe mathina make ndanahe mothe riu ndacoka guka ningi kumenya guku thutha riu ningi ni tuikaranie ta mieri itandatu tutwaranite hau niho riu tuoka kuoyanira hindi ino yothe riu mwi haha ona mutiri ndugu kana maundu aca ihinda ria mieri itandatu iguthirite tutiuma ndugu nake no urata urata uria wiraga uhana atia Jeremy muri okuo witha thayo mwina gia kuria tondu ni agwikuheta mathina make okorwo ni uri ugakimuikiria okorwo ndukiriri kamwira reke tugiethe okorwo ni akiria gakiwira umuthi ndikarite uru ndina kanyamu oguo oguo mieri itandatu haria yokire guthirira ri niho anjira atiriri na ni ona tondu tuturanagia nawe ri na hindi iyo riu ni atuika waci riu agokaga o muthenya o muthenya o muthenya no nginya oke riu nginya agituma njige ngari yakwa tondu riu tuguthii na yake o muthenya agoka akangira akanjira atiriu ni wamenya uria undeithagia gukorwo tugithii uguo meciria makahutha tondu ithu arumeri twi mathina maingi muno wina mathina thiini waku no ndurahota kwira mundu na riu tondu ni wahotire ngoro yakwa ni kunjira njuge mathina maria ndinamo ri ni njiguaga ngwire mathina maria ndinamo na riu riria wandeithia na meciria ni ona ndainuka mucii ngoraga hakiri ni ciikite atia ni ihorerete riu agiukaga kungira tugatinde na kuu ona tutaguthii kundu tathii uguo tworuranga ri ukorwo tukiuma na mbeca tukakiingira kamukawa tukaria twaikara handu o uguo tukiaragia riu ni hwanjirire atiriri ni miri no nyende nguhikie kimwira riu ri
na rukire na mutumia ri ukuhiki ati akinjira nduka makene mutumia ni ni ngwira mutumia wakwa ni ngukuhikia na ni athire akira mutumia wake no atana ba kwira mutumia wake ri mutumia ni akora bisa tukuhuritwo e thimu ini yake ri uyo nake mutumia yake hiuka akioya thimu uyo etoro riri onire bisa ri na gwisia ni igwite karugano na kuhihi jari tondu ndangikiaga mundu kumukinyiria oro ri riri onire bisa ri aigire bisa yo hau akiga thimu hau agicoka agita muthuri leure na dana mwira atiriri he bisa ona ri muthuri nake riri okirire okirire oyete thimu agithi kuhingura oguo ri akiona bisa ya ito na hake akimenya uyu mutumia ni athogire na thimu riu ndu uri angwika ha ni ndinyihie na menye uri angumwira tondu mire ni aranjirite ndimwire na dina mwira no ni abiri ahenie ati ni aramwirire nya bijire aranjira mbere ati ni ndiramwirire no ni yatumia mwiru mutitikagira oguo reke tumutware o kahora kahora ni akuingira ikimwira ni sawa riu ri tugigitindikana makia riu bisa ni ciambiriria ngano cia bisa ni ahurire thimu akinjira atiriri mbiri guko ni kwahitana ngimuria kwahitana naki hehe mutumia wakwa riu ni etire ciana ni ambiriria gucihe uhoro uyu ni uritohire ngimuria atiriri uritohire ka utamwirire ni ndamwirire na ni ndakwirire ni aregire gwitikira riu kuhana kuhana ngikimwira riu ri ni muguikara thi mwarie maundu macio kije nie na ndirenda gukana kuu ri nyambe horerie meciria tondu guko ni nguguruka niguo kire oka ri agiikara thi kutaithatu ngimwira tondu mutumia waku ni aronire no uthie ri tacoka muci wathie wacoka muci ri mwarie nake ni athire makiaria nake ngimwira riu nie ri ni hikitie miri na ndikumute tondu ni nekondeire kaundu kau nginya uria mutumia yake amucokeirie ni hikitie miri na ndikumute tondu ni uyu atiriri mathina maria tukoretwo na maguku na ni wonaga riria ndoka na mitugo uku ii ni wonaga riria ndoka na maguta guku ii ta maka ni miri uneaga nigetha ndimurehere na riu nie ri ni ndingihota gute miri tondu miri ni akoretwo andeithitie muno ni uronire haha hindi turendaga kuhingirwo nyumba ii ngikorwo na thiri wa mieri ina ii ni miri warihire nyumba ni miri waturihire nyumba mieri iwe na ii nie na ni ndingigitukira tuikare turiri uguse ni akwaga ndigwitikira ni ngwitikira ndigwitikira ni ngwitikira ri indu kumenya nake uyu ni akura riu akiura akiurira gwakwa ni akokire na nguo ahegete nguo agiuka na nie ri ndiramuhe thayu ndirenda kiundu giki githire tondu ndirenda mutumia uri etikire atiriri uguo niguo kuri ngoro yake itikire nake ni omirie ngoro na riu njuri ri we drive away guilty tondu ni wakora ni one family ni muthuri na mutumia wabere muthuri ni muheke muno gitiyo bururi wa Kenya ena family yake is settled na riu ni we woka I mean, ni we woka guthoga ndukumwira ni ndikuhota I mean drive thamiri yaku haya ndingigwa thamiri tondu riri no aigwa ni ngwambite kumwira ere mutumia kuhikia atumia riri ti thina kuri we kuri nie tithe ona kuri ucio tondu anake rite ithitwe wake hikirie ona kuri we tithina tondu niwe wokire kunjira ni kuhikie tini ndamwire ahikie na riu ni nani ni ndamba ndamutuma thie wabe warie na uria etikire nake ni ukahenia ni etikira riu ni ndacoka guka kumenya ma hindi yo kwarifuka ti kwega nake uyu ri ni arauga gutingiagira riu hari hathukire ni hau athire riu akimumburira riu akimwira riu kuhana kuhana riu ri mundu ta mundu no gugiciria maundu maingi ni ukuona atiriri andu aya no riu ri ndacoka ndarora atiriri angigikorwo ni turateithanie ti mucii wene ndoka guthukia guthukia ta ati ndagikora mena indo ndambiriria kuria indo ciao ndagirĩrĩria mutumia uria aheo kihoto giake ri angikorwo guikara gwitu no uyu he guteithania kwiho ri ni ngiona ta hatari thina ngiona ta hatari thina angikorwo ni guikora nyumba yuma na thiri na tini ngugiikarite na korwo ni u ni mundu agiuke ngumwira na menye nyumba ino yakwa ni uririhaga ri riu nie ndirariha yakwa na ngariha yake ri ni ngiona ta hatari thina matua makwa ngiona nie ta hatari thina nie ndanetha nginya mutumia ucio
na tukaria muno nake ngamwira etikire ngoro yake etikire atiriri uhoro uyu ni wekikire na tondu ni wekikire ri ndigetha uyu atige kuhana tarorira hari ni tari ho araona thayo ri muonie nduri na uru ndigetha atiriri tunyitane tondu kuingira gwakwa ri gutiari njuke ndimutigithukanie na uyu uri uyu niwe wanjira ati ni ekuhikia koguo hatiari mbara gatagatainä gakwa nawe nona rä u nonake må tumia ona kwä hä ndä akinyire agä tä kä ra rä u akänja niä mä rä ndikoragwo na thä na rä u niä ona maå ndå macio nä ndaninire na ngoro yakwa nä yahorerie niä ndikoragwo na thä na na må thuri athiä kuo tondå nä athiä aku akanjä ra atä rä rä å yå kamå hä tanä tie amä ra nä tå rahä tanirie kanjä ra atä rä rä ndå mwä te må thaithe å rä a må thaithaga acoke ngamä ra rekä ambä ahurahurå kange kå u nä agå ka aigua gäongo nä kä ahorera koguo na nä yo nä aikaraga gwaku magä å kaga nginya gwakwa marä o erä ti må tumia ciana ciake iratå raga gwakwa ää no må tumia rä må tumia ndarä oka gwakwa no kwaria rä kwaria nä twanaria ndä rageria gwä ciria kä rä a kä ngä tå ma we wä ta mä rä hä ndä ä yo ngai nä akå rathimä te wä må tongu må no kana wä na tå indo twaku nä ona hota kwä he gä a kå rä a na ndungata ä no ya ngai nayo nä ä rahunjia tondå twakä mweta må ndå wanga hihi nä agä cokete thä å rä a agä cokete tondå ndikä å ä nä kä gä a kå gucä rä ria wa mbere kå rä we tondå nona ndarä na kä ndå no må ndå wa ngai nä ena bamä rä yake nä kä gä a kå gucä rä ria kå rä we agä korwo we ndå arä na intention ya kå må thå kä ria gwake kä u nä kä å ria kä ritå må no å ranjå ria no nä ngå gå cokeria kå ringana ngå coka o harä a nduma nania ya må thuri å yå thutha wa gå ikara mä eri ä tandatå nä hwanjä ra nä ekwo å hikia na ni ndikiuma na må thuri ä atä ngiuga atä rä rä akä hikia na ndä na må thuri na niä rä u rä u ndona atä rä rä tondå nä ekwo å hikia rä ona ni no ndä rabatara må thuri rä ndakä hikie na niä nä ndamwä ra atä rä rä ndwambe warie na må tumia waku na njä ra nä maria nake na nä etä kä rarä u niä ndakä rä na å ndege na må thuri nä agå ire harä niä ni rä u niä ndingä augire nä gå thå kia ndä rathå kia na niä ti å guo andå mararia makauga nä ho ngwendaga kå menya rä u soba rä u kuma hä ndä ä yo mwahikani kwarä hä ndä rä u matuä ke nä må gå ikarania rä u nä kwarä rä kwarä kä ndå 2014 koguo nä mwarä karanitie nake mä aka igana mä aka ä nana hä ndä ä no yothe maå ndå maya mehitho-inä kana nä andå nä maramenya rä u mä rä biå biå nä må tumia andå ta må cungaji waku cio wakwä ire kä rä a mba wa rå kemi na andå arä a angä aini na andå arä a angä anene atungatä ri tondå kanitha wakwä nä å ndiå kana nä å hikagia atumia rä by the way ndiå nä maramenya ndeto ä no ka nä ndeto ä rakoretwo cinia manji å horo å yå å ä kaine gwä kira må ndå å ngä thiä nginya nyamå inä ciakwa rä ngoragwo nyandä kä te mä rä hece no å horo å yå rä ndå koragwo å ndå wa hitho nä å ndå å koretwo å ä kaine kå rä a atungatä ri wa mbere niä ndakora må thuri å yå atarä kanitha niä nä ni ndamwoya ndamå cokia kanitha na ikarä ta mä aka mä rongo ä rä atarä athiä kanitha nokorwo nä arathiä kanitha arä thiä kanitha agä thiä gå perform kanitha-inä ndarä kanitha wake å rä a angä etire nä wake no gå ikarania nake nä kå ratå mire agä e kanitha å rä a angä ta nä wake ngä må cokia kanitha-inä na ona må tumia aikara mä aka twendia atarä athiä kanitha e nyå mba haha gacagaca-inä ici nä ho må tumia nake athiä ra kanitha ndokire gwitå kå rä a tå rathomaga aca athire kå ngä no nä athire kä kanitha-inä andå mamenya kå hoya ngai må no rä u kuma hau rä u å horo wakorwo wä mwega må no å horo å yå ndå nakorwo wä hitho gatagatä-inä ka bamä rä yao nä manjä tä kä rä te ta må tumia wa kerä na nä tå ragä thiaga mä cemanio ona ya må ciä na makamenya atä rä rä mä rä eho na må tumia å yå ngä eho twä ho ithuothe rä u rä å ru rä u nä må ndå å rä a å gå cogotha å rä a å ngä no twä ho ithuothe nä maumä te må gä te ciana kana no ä ndä na mwana wake å mwe rä u rä nä gä a tå kaä u tå rä kä ri ndeto icirä tondå mä aka ä yo nä maraikarä te na thayå wega må no rä na gå tirakä na må ndå å rarä na thä na na må thuri rä we nä woka gå coka gå thå kia å horo na rä u hihi andå makä ona ta wagä å ka kwanä ka må thuri waku å yå å ragä ta må thuri waku na nä ndeto hihi either ä ra affectire andå amwe na rä a rä ngä hihi marakena na rä a angä rä u me hau gä tagatä-inä marigwo atä rä rä tå gå tuä ra å cira hihi no nyende å tå he gä tå mi gä a gå kinya revo ä yo tondå njä ciragia må tumia nä wa
kuhubira maudu kuhubira maudu no rurira wakinya mudu ni mutiku mudu ni mudu wa ngai itio ciake andu taithwe twaiguaga mudu ucio ndirenda kumugwetaritwa tondu kwenda kuithwa mirigo ya mudu no ni twaiguaga mudu ucio ukainaina ukona ngai no ru ningi ni twacoka oyuwe twiciana twaiguaga mudu tukona ngai ni twaiguaga ningi maudu mangi megutuma tuhaneta tukunyara ngai wake. I mean, why? Okay. Mweli wa aere, mwaka wa 2023, nito wahitanirie. Nake, mutumi ori ya mokorole. Onetikirite, naguga korogu ikuega, natuga korogu atanero ginyana siyana, na orosio katonya we siyana wega, na ukagirira. Hali ya dhuda inere, siyana itu madhukuru, doka dasi kore itale dhukuru. Ni mwenyewe ni nidoya siyana dasi, ruta nyumba dasi tuwala dhukuru. Kogwo ciana icio ni cianyendire mami uyu uguka aturuta nyumba tuikarite nyumba mwaka mugima oka atucokia thukuru ri ni mami mwega mathi mera ciana mera ya mamu wa tiriri mamu na tondu menaga uyu ri mutumio ni mwega mundu uragitutwara thukuru na gaturihira ri atwehereria giconoko gya gutura mucie twihithite to maturaga mehingirite nyumba ri ate mali manyo bahwa ine nigetha moneke mauma thukuru ni hinde mauma thukuru ri ni mami mwega riu nake nyina ri owe mwenye we akinyandikira message akinjira tiri inu ciana ciakwa cinjiraga wi mwega muno ona igatuma ngwende tondu ni ndirona fiyo fiyo ni woka na wathomitheria ciana kanjira ngai akurathime miri kakiuga amen riu ri ha ha kinya ri mwaka wa 2023 mweri wa iri ni twahitania na muthuri na kuo kuria mucii ri ni mahandire ni ngitabaikani nguru muno na mutumia acoka kuria onda tungihitani guko acoka kuria ri akaga thayo muno dimenya ni kigiathiana mbere no ni akaga thayo akaga thayo na tondu guko ni tukuhitanitie ndarenda gucoka ri riu muthuri ucio akahana ta muturire ta turura riu riri aumire gwakwa ndacokire gwake athire gukombora nyumba eikarie tondu ni onire atire ndiguikara noyo ni arandia mutwe na ndingicoka kuria tondu ni ngukwira kuo ni stress riu ni undu uria mwega guthi gwikomborera na hindiyo eguthi kundu kuraihu muno ndakirie giatuma tuhitanie nake aranjira ndigae guthie wira na ni ngamuonie no nginya athie wira tondu tuikara nyumba ni tugukua ni kuria ni ngaragu riu ri na aranjira ndigathiwira na hindi iyo ri nginya ni nyambiriirie kwendia indo cia nyumba tondu ni tuhutire kuria kianda ciana ni ihutire muthenya umwe nginyita uva na microwave ngiendia ngigurira ciana irio irio twaikarangite guku turi ri ningi tukihuta TV yare na hau ri ngiendia nigetha tuone gia kuria guku ngiona indo nguruta kimwe gia kimwe kimwe gia kimwe ngiendagia no yo damwira thie wira ndarenda nie ni nguthie wira ngitua matua ma guthie wira anjiria atiriri we miri tondu ndungiathwo ri na nduigua muthuri we oneki waturite utari muthuri tondu ngiigua watho wa muthuri ri nie ni gukweherera ngukweherera ri wikare maisa mari ukwenda ma kwiyatha na nie ndigucoka na guku kianda tondu ndacoka kuria kianda riu ni ngukua ni stress ngirekei ndiikaria ta makandona gatari itheru ngimwira nduthi nie ndokire ngikora atari kuo ngimuhurira thimu ndanjoire ngihura ringi ndanjoire ngimwandikira message ndanjoire ngiikara wiki ithatu ngirigwo ndakiririe atia na ndiwe kuria muthi athire no thimu ni ingiraga ngimuhurira ni anjoire ngimuria ndamwitire dadi dadi witu wathire ku akinjira nie ri ni ndakwehereire tondu ndonire ni ukunjuraga na stress tondu uria ndirakwira ri ndurenda kunjathikira ta muthuri gigeria kumuiguithia wendaga tuikare nyumba tukue ni ngaragu kana wendaga tuikare nyumba tuiki ati akinja riu maundu macio tondu ndikwenda mukue ri nikio ndiramwehereire ngimuria ikara gakwa akinja ndigakwira tiganani no twaikara ri ngira mutumia murata witu etagwo wasiku ngimwira weto ni mwaragia na muthee ri ndukamwira ni twirigaine nawe muria kuri ikaraga wa muria kuri ikaraga ri ni ngukugurira tuindo na matunda uthi umutwarire umenye nyumba ire ikaraga wamenya ri uke unjire nigetha thie ki thie kuo niguo thire ni maririe na kimwira ni ndirenda guka gucera kimuria ni mwirigaine na miri asa tutire tuonana na miri handu oho no ni ndaiguite atiriri ni waumire kwa miri akimwira ni njikaraga ngongu handu hetagwo e bubu
na ogo kakunjerera ri kimwira ni ngoka sunday saturday ogithie supermarket haria mother supermarket ngigura mutu ngigura sukari ngigura mucere ngigura ndu indo ciothe ngigura ngicoka tugithie hau mari igiti tukigura matunda ma mithemba yothe ngimwira indo icio gatwarira muthe ni athire na akimutwarira na akimenya kuri ikaraga no ni amuheire mukana umwe na mathira na muiretu ngimurata witu itago ruse akimahe mukana akimwira no na ni mwamenya kuri ajikaraga e diendaga mundu amenye kuri ajikaraga tondu ni ndaugire njuke na guku guothe horerie stress atumia aya akwa ni mekunjuraga na stress ni ndaugire njuke njikare na guku e okay mutikanere mundu onau onau ona murata uria wakwi mutikana mwire niko agikariri oguo ndageria kuri uyu ri ndagutuma ri kwa mutheniku ah niko kai tuonane ngukwirira no ni ngongu oda muri ngakimira ndukindware ni nguri hafia ah darajira na idio ri ru na niri ni ndiraigwa ta ngutharuka hakirini ru kiundu ngori atiriri wiro wothe ndutite wa muthuri uyu watuika wa furi Galisi ya kwa dadiri ya ni muthuri yo. Bia dae hige ili siya dhiri ya ni muthuri yo. Mauduma igeje kita ni todo wa muthuri yo. Winoi wongothe gai. Utiri kaudu wana gona we mwadha ni ugituma. Ono uga miri ya muthuri yo atike mihangweno meigi. Na todo umana sukari li. Nita amenya atirele. Sukari yo no onyita muthuri yo todo. Wamo nyita kaka ina ina waka ina ina. Jesiri ya tere. Muthuri yo angeji todo sukari yo siyo. Omo nyita kwa oka mongangathari yo huwa. Ewi kiri. Angika atia. Luni kiogea tumaga muno muno demwethe. Somo iso tutaikarite wiki ithatu akihurira mwana ke wiho itago Hosea kimura Hosea ii ni ni darwarire kimuria kumuthei ni sukari no ujikarire muno na ndiraigwa ta ihinda riakwa ria gukua rikinyu akimwira riu ri wi ha riu njuke akikimwirira kuri ari atathiite ri akihurira moini mwesa akigwita mufia kimwira muthei ni ahurira thimu na ni ajira ni murwaru muno ukwenda hurire mutumia uri mukuru kana hurire miri amwire ndukahurire uri mukuru hurira miri miri ni we chap chap ni akumenya maundu macio uri ekumabanga Hosea akihurira kija miri wiko ndimuci muthenya ni murwaru imura ni akuhona riuri akijira ugwa ni akuhona na muthenya ni murwaru hakiri giuka muthenya sukari ni umunyitaga hau oneire kamweke angihurira thimu ucio sukari umwambatite kumwambata niye nidathire na doctor kire kugirwo ni muthuri wiho akinjira atiriri miri ndugatuconore ingira ngari tuthie tukarore muthuri ucio ni twathire kundu kuraihu muno twathie tukimukora muthuri arwarite akahinyiririka no ndacokire kumenya atiriri ni akurwarite sukari ena stress guku gutiri mundu marona mangiaria nake na ni arona mathina maria mamungetheire agacoka ndari ona mundu wa kumurugira na ndari erugira tene tene riu koguo ni ekuhuta atari na mbia cie guthie kuhota muthuri uyu ni ekuhinyiririka tondu indo iria ndaneanite ri ndacokire gucikora ku indo ciothe ndacikorire hau nginya matunda nginya ndu no matunda aria riangite no ni atigitie ndacikorire ku gikimenya muthuri uyu ri ni ngaragu ni ndamuona uria hana niye na ndiahotire kumwariria ndakiriri oguo aria to acio twari nao makinjira riu wambiriria kurira ri na we ni we ukire kugira muthuri wo ukire kumumiriria nithi ndugutumorwo ni hinya one tari gukuara akua tamenya uri ogwika tume tuthie ni tumire tugiuka ngimutwara thibitari ugwitwo St Francis akigeria gwikirwo dawa gugituika athire oyetwo emergency tondu ari murwaru muno akigeria gwikirwo dawa sukari ndoroneka ugwiti ugathie furati nduri handu uroneka ona ha muthuri akigerio ati akigerio gwikirwo macini ciothe sukari ni tukiona uyu ni gukwira o hindi iyo ri ngita mutumia murata ngimuria atiriri tugwikana atia na ndeto ino ya muthuri na uhoro ni urituhire ugituika atiriri mamu wa murata uyu wakwa ri arakomete thibitari witagwo Provide Hospital na ni arathondekagwo o murimu wa sukari tumutware ikuei tuonekana ni egutethika ugituika haria tutarithie biru ndagika icio aingirire hau ri nicio akinyitie ngiri 18 na ndararite na ni hau naona nginya ndari arahona ngikiuria aria twari nao atiriri mwina mbia cigana uyu akiuga ndari
oyo akiuga ndari uri akiuga ndari riu mire agitigwo oguo we ni we wina mbeca nie ri ndi na siringi ngiri mugwanja muhuko nie ndire kindu kingi na haha ri hari andu ngiri 18 ngioya thimu ngiambiriria kuhurira andu au riu ri twi thibitari hindi iyo ni thaithano twi thibitari na muthie guku ni murwaru ya ngaki tutumire ibia ni mandumire bia madumire brother siake siake ni siandumire bia na ona madumira bia ri uri amunini akirumiriria guka okirio utuko ucio oka ni twamurutire ku utha inyanya sio tuko tukimutwara provide agithia kioyo na agikoma na agikinya ku ri sukari wake wa ri igire dagitari akirio modera mundu urakua tukimura witu teithirie mundu uyu akiona ihenya na ihenya na githonde ko uria sukari ucio ugukira uthimike na wagire ni dinasara to daumire ku thake nda na nduthu sio tuku dinasara ni ndari ku githinge mukorate ndati muru ngimira riu ri uhana ate hihi no ndiraigwa ta joka wegega kauria ngiria dagitari ta thimira muthuri u sukari urore uhana ate niguo athimirwo kioneka witwe 28 kuma igere nginya 28 riu ni mwega to ni wabiriria guthomeka no sukari uria wagireire wagireye gukoro ithano na mugwanja Rio gikimenya atiri hau abatira riru nwe no kugeria kuguithio kuguithio handu uri ogwite ogerio gukirio ucio niguo withina muthuri ni agithondekirwa agithia aturitwa aturitwa muthuri akiagira atagirite ri twina thiku ithano kuria thibitari ri mutumia darioka no ni erirwo muthuri ni murwaru mutumia darioka muthenya ona umwe no twa thutha wa thiku ithano ri mufia giuko tuko akiwae muthuri ni akomete thibitari na muthuri ni arwarire na muthuri kuhana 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 na ningia nda riu tumiririe muthuri ni baba witu ni moyo maundu maria kite bururi u witu na mukimuikiria cia matunda yakihotheirwo bia nie ni ndari na thimu yake sigikinya ngirigana na ndi yari yari akinjita akinjuria miri sikinyita sigana na mutha wanjita kinyeta sigana ngimwira sikinyeta riu twi 70 hau ni hega muthia kiambiriria kuhona kena riu ni kwina mwihoko nginya wa kuhona na mwihoko wa muturire siakinya igana ri mothe akiuga ni gutuku ni tuinuke twaumire thibitari thake nda tukiinuka tuinuka ri rucini ngiroka ri niguo twacemanirie na mutumia Niguoka. Ni ahurirwo thimu. Erwo muve ya hwa ya rari life. Na ni arahothithirie bia. Wemenyerera muno bia ici itikanengerwo miri. Gikinya uguo thinacara thibitari ri. Uyo. Ndu mukwira na atia. Atiri undu tweranire. No kugeithania tutiari na bara. Ni andu marehire bara. Handu hatari bara. Muthenya uyu ngiri bia cia hothwo taira ri. Twaikarire na mutumia ucio thiku icio. Thibitari twaragia. Miri urona muthia tia ni kuigua wega ni tuhoe ngai ngai ni kumuteithia na hoka nginya uyu gwito atoro atira mutikare he bara akiuga ni ndire na bara na ndire na thena na mundu ithwe mire ni ndete muthe na ni ni ndete muthe na no tonde muthe uyu ature ki muoyo tumuonage koguo ri angikoro gukoro gwito ngwatanirwa mire ni kuo gugutuma muthuri uyu ahone ri ni tukugeria kumenyera ngwatanirwa riku ino ino ti ugwa andu marona maundu macio wow Leo twagikana na mutumia wega agaokaga akanjuria imiri sukari urero isigana ngamira ndaigua ri wetwe ndithiri akanjuria twe ndithiri to ni ndikire ndakoro na ngano cia sukari ni kuga we iguru kana we thi tondu we ni we muikarite na akiena sukari ucio ngamira ri we iguru muno no ri ni uguka ugikurukaga kaba we iguru uguo ugerie gwetherwo revo yaguo mutumia twagikora twi sawa ko twikarangite thiku ithatu ri ya ya ndu angithiko ya kana guoka ndu ni arataheze hihi mutheri hindi iyo mutheri ni aregire kwaria na mutumia wake nie ni ndiraria na muthe nake mutumia ri matiraranĩria no ngeithi gũgĩtuĩka okorwo nĩ mũkwenda mũthĩarĩrie mutumia ũyũ mũkũrũ ri eheria iyũyũ haha siroge siroge siro agwa gyo kandu maiganona faga faga yige faga yoba yoyitwo
ngirwa weri ni ni urahete mu stress muno ginya akora agathi guikara na gukungumi twakwira atiriri wehere haha nigetha muthuri uyu ahone wi haho uyu dangihona daturirwo dalirikana uri amadathi nikire na muthuri ucio daturirwo no ndauma ngira ngai uyu angikorwo ni ngugirereria muthuri uyu ahone tondu ndetete gwika fituko no ngiona ndeka fituko uyu muthuri dangihona no ni ndamukorire kinya gitandaini ndio majirithiria na hau uguo karumukangi ngimukora ngimwira atiriri no ratomanire njuka nyika to thibitari kijuria no ngimuria atiriri ni ngania akinjira atiriri o mira sawa ugo musirete no wega kijamire no indi murwaru nda ni ngiru ko he stress de haha nyambiriria gwiciria maundu maya riu sukari uyu ni ukahona ah ngiigua tha ngitigana nake ni ngiumani ona ndiikarire ngithie ndathie ri ni ndaikarire muno itari ndeciria uhoro wa thibitari itari ndahura thimu itekwenda kumenya mundu kana ni wahonire kana ndu wahonire no ni ngiragwo ni arata ni tuma kuona muthe muthe rio sawa muthe akiheo rutha na heo rutha ri muthe ahonire na wiki ici igire igire ni ahonete na hindi wa honete ri muthuri uyu kuhothithie ni athire kuo akiuga muthe eha eha ha nitumugurirei ba hindi mathubu to na muthe ri thaa ici muthe sawa na ni muhe rutha na ni ekuinuka iki no ri ure ona ta inukite ndirenda tukamuinukia na gitio giake na tukamuinukia mandi Monday dakirokire ni undu wa mihango Tuesday dakirire ni undu wa mihango Wednesday dakirire ni undu wa mihango muthe ikara kuria na ni egwetereye ni kuinuka ni muheru thari muthe aumire thibitari agikira ngofia magithie kugira indongo ngukuri ikaraga magicoka magiuka makigura indo ingi magikombora nyumba na haki ya mumbi magitwara indo agicoka agioya maguru agicoka thibitari mathaa ma thinasara maumite thainya na ni ni ndathiite thibitari ni arekira indo ni thibitari hindi iyo ni muherutha no matirihite ni ara ni agoka kurutwo na gitio giake kuguria thibitari na no nginyetere gitio giake gikihuthike ume thibitari koguo mathire makigura indo na magika maundu maria mothe mekaga magicoka thibitari magikoma nigetha rucio maroke kurutwo muthenya ucio niguo mokire kurutwo muthenya wa Thursday leo muthe kiria kiratumire nginye riu hau ndirakinyire thutho wa maundu macio mothe mekikire ni ndiari na thina na ni riria kwatwikire ni kwaheanwo mbeca na ngirwo mbia iria ciaheanwo ni ndakenire tondu ni ndamenyire thina uria uturite ugiite muthuri uyu ni wathira ndagathina ringi egwetha handu agure ake na twarithie muturire riu na mbere muthuri ndagurire muthuri ndekire ati ngiturwo muno ni undu ucio na ndiamuririe na nie ndiumire hetwo ona ndururu na andu uguo marauga ati ndaturirwo ni mbia icio ti riu ingiaturwo ingiaturitwo na kuria mbere to hindi iyo niguo ari na mbeca agia rauching haha kasarani na tutire nake na tutiraraniria ndathie kuu na ndaruta mbia ciakwa either tukionekana muturire ni ugukira athie riu ndaturirwo ni kuhurirwo thimu ni kairitu gakanjita mwiki o riu gakanjita mwiki gakanjira tiriri imiri ni ni wateirwo biu mira ini njui ni ndateirwo taina bia iria muthe araheire anjirie njige wira ngirigana ria 50 ungeigua atia na wina kana gake hau na ndaragateithie na ndangika kwanza hindi mwe ndamuhurire thimu ngimuria wina ki o ndeithie na mwana ni murwaru anjirie njugurike na maundu makwa Wow. Riu najira nguhe riu to cut the long story short. Tondu maundu ni ukimarit na mes social media. Kire gya guturire muno ni kuona ati besa ciothe ni athi na ndana kuhiona ndururu. Tibia guthie ciothe na ndana haona ndururu. Tibia ciake ndenda. Ndarakarire ni riri. Ni bia ici ciathie cia nyuo njohi. Ciahura umaraya ndari undu mbeca ici cia muteithia acoke ndimuone akiroka mitandao athi akuroka rucini riu nani ngimenya ngumuguthira muthenya uyu nigetha rucio akiroka aroke riu kwina undu ngimweru no ni ndamwirire ndamuhurire thimu akirega kunjoera ngimwandikira message ngimwira ni mbia ingi ndona ati rucio ni ugathie live kuhoya mbia I ndukahoya ndukahoya na ni ugwitikia ndukahoya ndirenda kwamba kuheana icio urahetwo kuri utwarite wow anjirire atiriri thiĩ na mbere itathiĩte na mbere ri ngiuga atiriri ngĩingĩra kamutandao ngiuga atiriri ni ndirenda tumenye muthuri uyu wega na ngĩmwĩkĩra
adu ama maki juri ati to amenya to iki ati ya de to nyige tigana de to siaku eto du adu ni moy karugano kale ga thibitari ndumwe lesiria ni sio de to irio ndoka kuheana riu ri riria muthuri umwe onirio horo cio ri arokire gwa kwa dinasara akijira miri urenda kuheana horo wa muthe ngimwira ii urenda kuheana ati ndenda kumwanika kijandu kanike muthe ureke thi kwi muthe jarie nake ukwenda ati ngimwira muthe ndiramwirire ahe kifade Joy ba disertificate ya mwana ararega haya moiso moiso ko ndumanira kuri arandumanire arandumanire ati njirwa ati aroera mwana ba disertificate na ti wake ndamwira oke tuthie DNA arauga wenda ngithie ni thie ndihe ni ni ndirenda DNA ngiona ni arangua uru ni arenda kungua uru na kuhuthira uru kinjira ni cio renda ndathie ku agethie ku akimura muthe no ni ukwandikwa ni miri na miri ndu ndari itherui tetekira maundu macio miri ndigwitikira akira kirita kiugate kana ajitikire agethi gwitikira ri o aya mamutarire me thibitari ri akimura ona wetikira uhoro ucio gukoro imukigu muno tiganake reke uge andu maturaga manikitwo guku reke akwanike ehurira ndaiguire uhoro ucio ri ngigira twara hasira kwanika riu now the question is so far todo ruda to sene siage dire mitandao ni welirite ni ugwe kire ah ni ona ne dalirire muno ni horo cio na ngira na ngigira online ngimahoya muhera ngimahoya muhera todo wa mbere ni hakiri ciakwa uria cianjirite marakara ndu ni matuaga cira na ihenya muno die cirite riria ndokirire ngikora o handu o hothe no horo cio ngicoka ngiguo horo cio ni waingira nginya kamemere ndio riu ni wario uhoro cio ni wa makirie muno ukinguthe igutha inene muno ngicokera ngiona ni ndeka uru muno ngiona o guku ndirathukirie ri ikenyingire kuo ikimera ni ndahoya muhera ii ni marakara ikimehe ndeto ni ndaheanire ndeto hau ndeto kathaa riu ri uhoro wa coka guka kurura haha ninge woka kwario riake ri riu ario riake ri ngimenya na ni reke ndi ucokie ringi tondu haria nguhoete muhera ngwiciritie uhoro ni ugucoka riu haha mutumia mbere nake atindikirwo ni getharie ri na ni ngimenya atiriri na ni riu haha tondu riu ni ho murenda twaririe ri na ni ni ngucokia ringi riu riria nda ucokirie ringi riu niguo waumire na mururumo ii nda ucokera ringi ni ho waumire na mururumo andu angi makanjiraga atiriri na no ara atake ndugetekira guthukirio ritwa ni twi maundu maria wikiire muthuri ucio miri umira nawe warie umira nawe warie riu na ni ngeingira mitanda ugiaria ri wow hey mishi ni ndogo riu wabere no ukorwo hi we uragetha kire wahandire I mean ni kuria ndiroria ni urakinyo kaicira ni uragetha riu kire wahandire asa unduria njui jeremire ke ngwire ngai ndarihaga mundu wega na uru nduri hingo ungiuka haha ukore na ni dikuma na muthuri na dino kadakora mucie ate dauga ate ni ndamomora wa mbere ngurutetie na kuria mbere ngwambiriria guteithia andu aya tibia ngukorete cie na muthuri ndambiriria kuria ate ndatuma ciana iria irarire niwe wa kuria niwe mari indo ciakwa koguo undu uria njui ni ate ngai ndarihaga mundu wega na uru ogwo atiru andu mangiciria ngai ndarihaga mundu wega na uru no koro kwimehetia ndehirie ri ti mundu njehirie ni ngai okay riu muthe kuria kirikana mundu ucio muthuri ucio ni mwaraneirie nake thutha wa mbara icio tutiaraneirie nake no ni njarairio nginya ni ma bishop maingi to ni makiuyu uhoro uyu kando na gukoro uhoro uyu ni urokire mitandao ini ri ma bishop maingi ni majui na ni majui wira uria turutithanitie na muthuri ucio tondu onake we mwenyewe ni athia kuyanika kauga tiga ni miri ni nyonaga ta ingi akwire tene riu ri ni undu wa ugwa akoragwa heanite ndeto ciakwa ikaingira kuri andu muno ri ma bishop ni wajuririe mire na niguo mumiriirie mathina maingi niki giatuma ukinya angikorwo ndwaririe hindi ria thibitari kuma na thina ri haha waririe niki to akuhoya uhoro uyu ndukawarie ringi kamera ndikwaria ringi no riri kihoto ni gikoneka ndakira ri kihoto ni gikuoneka majuria kihoto kiria kiho ri urenda ate ngimera riu ri nie ni hititie na riu undu uri ingienda ni kando na gukoro ndi mitandao riu ndirenda heze we mwenyewe oke tuingire mitandao nake njuge we muthuri ni ndimui ndirenda tucokanwo na ndingienda ndagikone mwe tucokanwo ni ndimui na maundu macio mothe ndamwirire ri ti ati ni mama heni ni mama
no ni ni hoete muhera kwi mundu wothe hitirie tondu akiri na arata ake hitirie ena family yao hitirie ena ciana ciake hitirie na maundu maingi muno thuketie make ena nene mamuthikagiriria thaici matangimuthikiriria ena andu mangira hotire kumuhe kindu thaici matangimuhe kindu to matiramwihoka ona ngiuge gwika ate matingihota kumwihoka riu ri kindu kiu ni ndirenda gukinina na njire yo no nake akoragwo na umu wa ngoro ona hindi yo ngikinya hau ndamutumiire andu makiria maikumi we riu tondu eharia tukirikiriria kama kaka negaku kuriwe na hi kuri mutumia wake hi tokori mutire murake na kamutu kuona na thuthaini uyu ungimera atia wabere ni gucokia ngatho muno ni mutumia wake tondu riria athire gwikwa interview he undu maugire augire atiriri orio kana ni anjo augire ni njoi mirie ho na ni mirie dikoragwo na uru nake na gicoka akiuga atiriri korona ho andu no metikire maranirie bara ici thire ri kiu nikio gikeno giake na ni no gwingimwira kiu nikio gikeno giakwa ona koro ndigacoka mucio uyu ri no nyende tunine bise no maithoine ma andu kuringana no ri andu maramiona na maramioya tondu ta miri oka haha kuheana uhoro uyu nake mambu oka aheani uhoro uyu wahurithanio na meciriaine ma andu ugathondekwo kiundu ringi gitari kiega nigetha tunine bise no orimwe maithoine ma andu ri tondu gwatukire ndaririe uru nginya ngigwetithania uhoro wa ciana ri nigetha bise no ithire maithoine ma andu na mone undu uyu ri gutire hindi ngiri nige hoya heze etikire tuikare thi twaranirie na family yake tiwe wiki na family yake nigetha uhoro uyu tuwanike oguo ndirawanikire ndiwanike ngihoyaga andu ari othe makuruhanitie nake na maundu ine macio muhera ni ndire no ndu ngi ndinagu wow andu ma gutwireire tondu riu he andu mundu akinya ndaiga wega ate ni ucoka ringi ukarora uguo kaigua I mean kuri na andu marako understand ni kuri na andu hi marako hi aiki muno aiki muno kuri na andu makoreto ni ona andu angi marani support ndireciragi ati no mani support tondu makorogwo makuhiririe muthuri u makorogwo mamukuhiririe muno no nio maratengera haria makera muthuri uyu ni eka uru magacoka makauma he muthuri makanjira ati miri ndugakire Eta kihoto giaku ndugakire nona riu ni ho ndirona gatiriri tondu andu aya ni marahana ni bara maratuhurithani makahuthira kiundu gikitari mahiga maguikaniria magaikia mwena uria magaikia mwena uyu nigetha bara eno ithire ri aya metikire tuikare tuguthia andu aria nigetha mahote gukira ii tondu riu guma hau gutire mundu ukauma oke hari nie anjire thie na mbere na gutire mundu tondu riu tariu ri arapost kaundu ona TikTok ngero atiriri mere taigira tiktoku woni ori arauga kamera dia ni brokire oya tareke ngurutere nguikirie ngaikirio kona maundu mari arauga no no amenya acio maranjikirie no maracoka guthi gutengera kuri makamwira mundu uyu ni muru no amenya riri riu maranjira na ngona kiundu kiria arauga na ni ni mwaki maranjikira tondu manjikiria na manjira ndugakire na ni ndona kiundu kiria arenda kunguthana kio haa tikiega makanjikira pressure ya kwaria riu bare eno ri ndirani ndiratumiirwo kaundu kangi ni mutumia ungi hindi mararitie nake akamurekodi aramwira atiriri ko tangitikira muthuri bare eno ithire niki giatumire ukinya haha bare eno ikinene ho ko tangitikira bare eno ithire na inyo no inyo mungi menina na miri uyu ri mwitikira muikare thi ona okoro gutire uhoro wa gucoka no ri muhonie meciria mandu tondu ru kiundu giki ni guthie muno ni kirathi gitonyete na bruga si sirakoro cietereire miri uguo auga kaundu waigua miri ni augire ri ngoro yaku ni ri hona tondu nake ri aratinda thimuini umuthi ni aritie augite atia umuthi ni umuiguite arauga atia nona yundu icio akerwa atiri nigetha bare iyo ithire na nigetha ona we ngoro yaku ihone na murimu ucio wi naguo kweherere ri na miri arauga ni aracokera maita maingi arauga ndangienda mucokanuo ri gutangitikira muikare thi nake aramwiria ati njikare thi twirane nake atia riu niki tungiikara thi twirane nake amwira tiga kuga uguo huthia ngoro muikare nake munine bara riu nake ni aromia ngoro okay wabere ringi no koro ringi arariguo okay we mwenyewe to ni ndaigwa ni mukwenda guikara thi nake mwaraniri riu ni ta maundu mariku ni ko mundu gaga ni ndirenda kumenya igai ria mwana uyu waku ni wa ndire na fata na igai
Ni kuona ndio ikoni holiday mirigo nake thiri na ndarenda gucoka ri ni kana ni maundu maku mwe nake mungenda kwaraniria mutheranire ngoro uhoro ri uranginyirie social media no igwa ndakinyio ni kwamba kunjira atiri mwana ti wake na kuona atiri ni araita ngabi uria gutagiriria kaba ingira igwiria atiri kairi tugakagara njiraga uguo ri kaba ingira igwiria atiri bia icio iranyitiro yanegero mutumio uria areka undu to ndiramenya atiri muthuri uyu athina ri No, I do not know my soul. Come here, Ned, to see a key. Look on at the lady, no rumuno. I am going to go to a little. I do not come back. I got it. But to me, I told her, I knew about how do I money get it? I get a cow. Don't get that. What's your maga? Yeah, Korea, Macona. Leo, Neon, and didn't know how to mass your maggie, my you. Then I horror, I could get it. Oh, horror, we to what the ria na keo do keo. I do not think I keo do keo. Give them a city in the madu. Right. Or no coroner on the mole carrier and a new theatre, na mokere on a guo, no morake or nice. Yes. To take it out, you go. Eh, I do not call all the aliwa, I say. Oli aliwanga near, oh, keo do keo. Thank you, Monomere. Na Gosiria, no out to go Kiragorea Kuega, and you go Kuhaya Gai. Gai Lurore away, not worry. I don't know my understand. On a Korea Mudo, we see the air commenti or a post to record a post. Can a Kumudo, we see the air colleague are your equenda. No Nigerado, how to an eradia Dagamono, to do how Gainu to an agarasida, Nania wait you. Kogoni, Dura Gureneti, Modomasio Mother Vari, Nejo Gorea, Nedi Hagi, Neduru no Kedukrevata, Nequerida, Kagatri, Nede Hidden, and they go over, Juan de Hidia, and you hire Gaia Decre, na Nonia Dona to Kaya, the Namuduli, and a family, Horoyo did. Can I do idea? Nigetha bicera turari nayo ri aikoro kwi mundu urakenywa njohi kana urahuthagira gutire mahita ngai mahita ngai atagikate atarekagira atangirekera no ru tukirikia wa muiso fiu andara magikwendete tondu ukirio magikwendete ungimera ate ngoroini yaku andu aria manyendete ni mangenetie buro to ni mariirie ngoro ino yako ni magatuma igie na thayu ona koro ni ngoretwo njariirio miario mingi na kurumwo muno ni andu Davi rumwe mwena onge gakora ni ndirarerio ni ndi gutiratuka itahuriirwo thimo ta 10 kana 20 na ndirake no no koro ndirakimenyekire na njira ya uru ngakihuriirwo thimo ni tukuonaga ni tukui horera umiriria mathina ni monetwo na andu magakorwo aingi ta riu tha ici ri maratumire nginya hingure mutandao ndireyo nyamu itagwo weiturure tondu andu mena mathina maingi muno andu magoka mundu akeyaria mathina macio tondu gidatrere kono ni donete handu ingiaria ndingiari na ruo ru tondu riu hari hauma na kiruo ha hoko uguo ni ngutwarite muthuri u thibitari bia ni ciari oria ni athikunjiro kono ni guonete mundu ngwira na haha ni hakoragwo thina no igwa ndiri andu itu yes riu andu aria nduaga itu ni twana tutu twako riu kwi ndetota ngihota kwira ciana muthuri u ni we ngutwite muthuri na murata koguo ndona thina ni we ngwiraga hindi ya ndaikara na kiundu kiu ngoro kiatweka gioka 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 darwara depression darwara depression ni ri ngwikate ti kurovoka riu ri ingiuga tiriri kuri andu aria manyendete ni thengio muno ni tondu ni munyumiririe na mukomiriria ngoro yakwa no ndu ri ingi mwihoya tukiaria undu na mukigeria kumiriria ngoro yakwa ni tugeria kuiga ndeto cia muthuri uyu haraihu twarie maundu ma uhoro wa muturire uri uguthie na mbere to the more uroka kunjokerera ukanjira I ni tuwi ni tuonete tukirikia kwaraniria nawe uratiga ngoro yakwa ina kironda tondu nani meciria ndi mundu no ngutigwo ngiciria koro woka na kiundu kingi na unyonie kuria tukurutira wira kana andu ari okoro ni andu acio ndi na kibindi kiu kia wi iturure uria meguka me iturure ni undu wa mathina ma utuhonie ngoro cia andu ingi matigakinyiriro hindi ya kwenda kwiuraga ni kwihindi ndahaimbire hindi iyo hece ya thibitari kwihindi ndahaimbire ni njikaraga ngoroba ya kana kuria njikaraga kwihindi ndakuire mwana utuku tha inyanya ngihaimba hari iguru ngikarira cuma ndendaga nduge na mwana tuthie thi tondu ndaiguite ruo ru ni rwakira ngiigua mugambo wa njaririe ngicoka ngiona ruheni ngiuga atiriri ni ngukua yes na ndiguthi kwa ngai na niguo ndutite wira munene nguraga mwana na mwana uyu ndauma na mahitia iyo ndu icio ngiigua kiundu no ni ndiraikarire ihinda inene ndina thina ucio don't worry kai ebere na nijo kuri na andu mathomeire maundu makora gutu America ni tuhota kwanda analyze meshiria ma mundu kwe mundu kamweke ga kwiaria na ni uria ngukwira ni ati from now onwards tondu ngai ni akuhete hinyari na kuri undu ukaga muru
ngai akautua mwega na kuri ukunduka mwega kwacoko gatweka muru no ti wakunina mundu no akumukirire bo wenge just take everything positive na rukuma guthi na berere ria kwa riru maundu mega ageri kwa ri maundu mega tondu ngai ni agutwara ri bo wenge na ria mara kwa bithiti na ma ukwithiti mirigori tuge uhoro ucio thire tondu guti mundu tangikora handu ta hau wendo ni muritu na ngucia no muthuri ucio wainite uhoro wegie koherethu ni arigirwo uhoro wa wendo anyway namba yaku ya thimu tondu no koro kwi mundu ngenda kwaranira nawe kuri mundu ngeigwa ai mutumio ni arabatara kurihirwo gategia thi hara mobatha bia huru ke ari na anywe you know what I'm saying kuri mundu ngiuga ihi ni ngweka ABCD kuri mundu kwina ndu mugicaja ni nao meshiria namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0722 85 44 29 right 0722 85 44 29 kwa hida lele dire nodo direka na nikio dira koleto na hida ilito uomono okay. Toduka wira karia daru taga nikago ide na leu unaguwa wira wako huji yoga kikoro doli nabia ona wahotheru odori ogeje kaga nihe ya kasi ya nae isi osia street children ilio uda isi yona dira hotaga kumahe todu wako koruo Dedekia. Okay. Ne hari hida legiri ya gukira, mwadhina abe na wira waku. Amen. Thank you very much. Jitako Jeremy Damaris, tuweko mkawinu wa Lime Aksut Apartment. Lekai tuwadhina abe na kuhujia wedo wa gai. Asante sana. Greetings. My name is Martin Gedenji. I am the CEO designate at AMG Waters Limited. And thank you for choosing to invest with AMG for the last 11 years. Now, I'm at Naivasha Special Economic Zone. This particular same spot is where the president was giving out 6 licenses just the other day to 6 companies who are investing directly, what we call foreign direct investments, a tune of 30 billion Kenya shillings to spur growth, development, of course, industrialization. Vile niliwaahidi katika uchaguzi ya kwamba hii sehemu ndio itakuwa industrial city ya Kenya. In this particular special economic zone, as you all remember, special economic zones are special areas gazetted by the government or geographically located in areas like Naivasha to spur growth and development. But why this particular location, Naivasha Special Economic Zone? There is a port behind or attached to the special economic zone, which means that the people who are doing industries and manufacturing are able to export or import goods and services that has a direct investment to you as an investor. Secondly, when the president was here, as we remember, he mentioned that the famous Japanese car auction will be happening right here where I'm at the special economic zone. Ile auction ya magari, watu wanaendea kule Japan. Sasa kuna haja ya kwenda Japan, sasa itakuwa inafanyika hapa Naivasha. The government has already started doing the roads, as we can see. Electricity or provision of electricity is already happening. Do you know that power will be sold at only 5 bob per kilowatt per hour? And that means it's highly subsidized. At the same time, remember, water provision, boreholes are coming up here every single day, which means it is one of the lucrative locations for investment right now. The big question is, what does the SEZ has to do with AMG's investments in this location? We got investments or property right next to the special economic zone. We are the only company that is right next to the special economic zone. So what does that mean to you? You have a golden opportunity to set up your dream investment, whether it's a kayak, whether it's hotels, whether it's accommodation. Remember, the 6 companies that were given out licenses to start industries here, they will need accommodation, they will need hotels, they will need banking services. That is the opportunity that you have here at the special economic zone. We got fantastic investments at only 1.2 million for a plot, that is cash payment, and 1.4 installment. So what do you need to do to become part of this special economic zone?
by reaching out to us at AMG Waters, which is +254 716 490 653. Again, +254 716 490 653. Ladies and gentlemen, welcome to the Special Economic Zone in Naivasha.